Ino niyo mbica ĩrĩa ĩtigĩtwo mwena wa Mathare ũrorete Kiamaiko kaunti ya Nairobi. Mbica ya rũĩ rũrĩa rũrerutagĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Ũnene waruo arĩ kĩonereria kĩa mũrurumo na hinya wa maĩ marĩa maragerera gũkũ. Kanini na kanene, thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho, magĩtigwo matarĩ na wĩki, tiga kũrũrika makĩhonokia icunjĩ cia nyũmba ciao gũkũ, angĩ magĩethana na mĩĩrĩ ya endwa ao, arĩa nginyagia rĩu matarĩ maroneka. So far kwa nyumba ya mamangu they were 7, watu 7. Waine wamepatikana, 3 bado hawajapatikana watoto. Ako na miaka 10. Naomba tu mnisaidie tu mtoto wangu tu apatikane tu. Sijui kako waya mama shakufa. Marauga thirikari nĩ maikĩirie moko amuta mũthenya wa kana tiga aikari na andũ a wendi mwega gũtirĩ ũteithio o wothe monete kuma kũrĩ thirikari wa gwethana na andũ arĩa kũrerĩkana merũ-inĩ rũrũ. Hii ni raia. Tuko na vikosi wengi, tuko na NYS, tuko na hiyo Red Cross, tuko na wengine pia wanafaa kuja hapa na tuwaoni. Red Cross walikuja jana, nikiwaambia hapa ndio penye tunafaa kufocus, wao walienda. Makinya manini kuma harĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩrethwo, turacemania na Josephat Gathesha. Ona harĩa ũthigũro thutha rũragwo. Ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa mahonokire gĩkuũ mena mũtumia wake na ciana ciao 3 thutha wa kũhahũrwo nĩ kĩrurume na marauma nja wa nyũmba gũthiĩ kũrora mũrurumo wa maĩ ũrauma kũ, na thutha wa kuma nyũmba yao ĩrahorokera. Kĩrurume ũrĩa kĩambagia kwa tũramaka tũrauma nja, kuma nja tũrakora rũthingo nĩ rwagĩa crack, kwĩrorera hanini namo maĩ maraingĩha mũno, maraingĩha marakĩra, marahũra rũthingo rũrĩa rwatũkire kwa rũrakua na rũrathiĩ na indo ciothe. Ndĩrona ona mahiga hatirĩ, nĩ nguoya nĩ tũngĩragĩkwĩrĩire haha thĩiniĩ, no Jehova aratwĩta na ngwa. Ona kũhana ũguo no marathiĩ na mbere na gwethana na mũtumia ũrakomborete thome wao, amũria mũthia kũmuona acokire nyũmba kuoya mbeca atigĩte. Kaunti ya Kajiado nayo andũ matanyihĩire 70 nĩo mathamĩtio nyũmba-inĩ ciao kumana na mũiyũro wa maĩ mwena wa gataka Kajiado ya rũgongo, amwe ao makiumania na kũrĩra kanitha-inĩ, nao angĩ makĩheo irathi 2 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaimurunya. So far twĩna andũ 77 arĩa me displaced nĩ ũndũ wa mũihũro wa maĩ, na andũ acio twĩna ciana nini ta ciana cia 11 months, matirĩ na irio na matirĩ na nguo. Ĩno arĩ thikũ ya kerĩ rĩu aikaria ya Mathare magĩethana na mĩĩrĩ ya andũ arĩa magĩte itũra rĩrĩ, maroria thirikari ĩingĩrĩre amu guoko kwayo no kuo kũngĩteithĩrĩria kũhĩkahĩka mĩhang'o ĩno, na to ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwetha mĩĩrĩ ona gũteithĩrĩria andũ arĩa othe nyũmba ciao irĩkĩtie kũmomorwo nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambũi.